Amukira ngeithi hwaini wa umuthe ari tareki 17 mweri uyu wa gatandatu mwaka wa 2024 ni wega muno makiria ni guthie na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV na mwihoko wakwa ni ati no urathie na mbere gukenerera thiguku yaku ya muthenya wa umuthe. Maya ni mohoro Matuuraini na maya no mamwe maria ngukorwo ngikumenyithia. Mamwe maria tukuhariirie. Ripoti ya mendekithia mawatho wa kigina wa 2024 magatengemanio bunge-ini ya bururi rucio uregani munene ugithiaga na mbere gutungio watho uyu. Munene wa borithi Kameme kwiranira kugacithia ugitiri magoti-ini. Mucirithania munene akiuga gutiri mihango ya magoti iri twarithagio nyumba-ini itakinyanire ikiro cia igoti. Magavana a kaunti cia gicua-ini iri irugamitie thuguri ya muguka kuga matigekinyia mucemanio-ini na thingira wa iregi uria metitwo wigie thuguri ya muguka. Mutwari witu na njira ya ciiko ni wagaki wa muthoni ni njitagwo Mubi wa Chege ni wega muno makiria ni undu wa unyitaniri waku o ringi na tukiambiriria cikaro cia bunge ya bururi muthenya wa rucio ni itanyitwo kugia na urugari wa mwanya abunge magitwa matua maka na icunjĩ iria a Kenya oro hamwe na honge itiganite mararegana nacio mendekithia-ini mawatho wa kigina wa 2024 ni ikahitukio kana ireganwo nacio. Kurerikana kwa ya kamiti ya kigina kia muingi iria irakoretwo ikiandika riboti ya muthia mwena wa Naivasha ni irecuranirie kweheria igoti ria ngari na eco levy, igoti riria ririgirirwo kwambatiria mathogora ma indo cia mahuthiro ma o muthenya. Mwandiki witu Maura wa Ndungu ni aramurika maria matanyitwo bunge-ini muthenya wa rucio ona uteti uria urigicirie watho uyu wa kigina. Thutha wa kamiti ya kigina kia muingi rungu rwa muikarigite mubunge Kimani kuria kugia na kanya ga ciumia igiri cia ungania wa mawoni kuma kuri honge ona andu matiganite megimaine na watho wa kigina wa mwaka uyu. Keri rucio abunge magakorwo na mweke ungi na Kenya wa gutua matua ma kuongerera mbigiga ya magoti kana aca. Icunjĩ iria irĩ na ciũria ona hau kũrĩ ya Kenya nĩ gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana kĩa VAT harĩ mũgate, 2.5 harĩ ngari na iria ciĩrĩkanĩte nĩ cieheretio, no harĩ igoti rĩa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie kana eco levy rĩgũtabanĩrio mogarũrũku mũno makĩria makĩagutĩria indo iria ithondekagĩrwo bũrũri-inĩ. Oho kwĩrĩkanĩte KRA nĩ yumĩtwo rũtha rwa gũthuthuragia akaunti cia bengi cia andũ kĩũmbe ona M-Pesa. Akiaria muthi wa ira kaunti-ini ya Nyeri mutongoria wa Rĩngĩ Kimani Ichung'wa ni araugire thirikari ndĩrĩ na itanya rĩa kũhũmia Mũkenya. Finance bill yothe ndĩrĩ na thĩna. Kĩrĩa kĩngĩkorwo na thĩna finance bill-inĩ tũgũthiĩ tũhũre msasa. Riboti nĩ ĩkarehwo bunge mũthenya wa ĩrĩ, kamĩtĩ nĩ ĩrĩkĩtie. Kwĩ maũndũ mamwe marĩa raia araugire meheretio finance bill-inĩ ĩyo tondũ ithuĩ tũrĩ atongoria tũkwenda gũkorwo twĩ responsible, tutiko-act emotionally. I want to assure all Kenyans, ile maoni yote wamepeana kwa mambo ya finance, kwa mambo ya kodi ya mkate, kwa maneno ya kodi ya gari, kwa maneno ya ile kodi ingine ama ile ingine, ile mambo yote wa Kenya wanamesema, kama viongozi sisi tunaheshimu huyo wote. No na kuri na matanya ma urugari bunge-ini uteti uria uroneka kugayania thirikari gatagati ka aria maranyita mbaru munini wa president Rigathi Gachagua no uthiite na mbere kwiha indi kiroko kia rucio president Ruto ni atanyitwo kugia na giikaro na abunge ya Kenya Kwanza, ikaro kiria kingirehe mogarũrũku amukuri na abunge a mũng'ethanĩro makoretwo makiuhwo manyitanire na thirikari ona gutuika ngwatanĩro ya Azimio ni irutĩire mũkana aria makanyita mbaru mũtaratara uyu. No your MP mulika mjumbe wako Gideon utamulikwa, messages utamulikiwa hapa. Kama hutapiga vile ulipiga last time, unajua wana pesa nyingi, watatoa nyingi waje kuharibu mambo ya ushuru huu, so they can collect as much as possible, come and bribe you with it, mess up the country. They even misleading our friends in the West. Bunge letu musiingie katika hali, wacha hiyo hadithi mingi ya too many ambitious projects. Wacha tufanye zile tunaweza. Tuko na shida, wananchi wanalalamika,
The taxes are too much, they are telling us. Mugambo wa kanitha onaguo no wiketio. Muthikafu munene wa diocese ya Nyeri Anthony Muheri akiuga wa mbere ateti ni makoretwo na mutugo muru wa guikaniria ciugo kanitha-ini ria mekwendia watho uyu na riu augite nduri na uguni o wothe akiuria ambunge mauteanirie. Na roli urehetwo wa finance bill turona ta tutarathikiriria ikaya ria mukenya uria muhinyiriku ati mahinda maya ma uchumi ni matuhinyiririe tutie na cia kuigana na tutingicoka tucarie njira ingi cia kuga wama ni ati ni tutaxito gukira uria twagire ni gutaxo na muno uyu wi haha thi. Cikaro ici igithiaga na mbere muthi wa rucio no kuri na honge itari cia githirikari irathagania gutabania migururungano nja wa cikaro cia bunge na oho guthingiriria ambunge kugerera ndumiri cia thimu na nenda-ini. Handu-ini ha Kameme TV retwo riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Na riu munene wa borithi Japhet Koome ni eranĩire kugacĩrithia ugitiri wa ruhonge rwa igoti oho akiranĩra ruhonge rwa borithi ni ruguthie na mbere kurutithania wira na ruhonge rwa ucirithania niguo gukinyia muthia tharĩkĩra iria ikoretwo igitungio aruti wira ruhonge-ini ruru. Ya ica ikuhi arĩ gĩkuũ kĩa mucirithania wa igoti ria Makadara Monica Kivuti thutha wake kurathwo ihinda-inĩ o riu. Mucirithania munene Martha Koome augite kumanagia na riu gutire mihango ya igoti ritwarithagio na mbere nyumba-ini itakinyanĩire ikiro. Wangui wa Mwiruri ena riboti ĩno. Thikũ ĩmwe tu thutha wa ciama ithatu cia aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa igoti kwanĩrĩra kũrũgamia mĩhang'o yothe magoti-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ kuma tarĩki 19 nginyagia tarĩki 21 mweri ũyũ niguo mateta mau makinyanĩrio na mĩrutĩre yao ya wĩra ĩgacĩrithio. Rĩu munene wa borithi Japhet Koome nĩ eranĩire kũgacĩrithia ũgitĩri rũhonge-inĩ rwa igoti. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩno Koome nĩ ahete mwĩhoko mucirithania munene Martha Koome ũgitĩri wa aruti othe a wĩra rũhonge-inĩ rwa magoti nĩ ũkũgacĩrithio rĩrĩa marĩ mĩhang'o-inĩ ya wĩra ũrĩa mathukĩirwo, kuona ũyũ nĩ ũndũ ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ ũtungata wa rũhonge rwa borithi na kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia gũtharĩkĩrwo na nginyagia kũragwo kwa aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa igoti. Koome nĩ eranĩire atĩ rũhonge rwa borithi nĩ rũkwĩhotha makĩria gũtigĩrĩra ũgitĩri ndũrahagũka. Ndũmĩrĩri ĩno ĩgĩũka thutha wa mĩario gatagatĩ ka munene wa borithi Japhet Koome na mucirithania munene Martha Koome ũrĩa nake ũrekereirie ndũmĩrĩri akiuga kumanagia na rĩu gũtirĩ mĩhang'o ya igoti ĩrĩtwarithagio na mbere nyũmba-inĩ kana cikaro-inĩ itakinyanĩire ikĩro, kuona rũhonge rwa igoti nĩ rũkoretwo rũgĩkaya rũthukĩrwo kĩgĩna makĩria nĩguo gũkinyanĩria ũndũ ũyũ no gũtikinyanĩire. Na ta ũrĩa ũtongoria wa igoti wanĩrĩire muthenya wa rũciũ nĩguo magoti mothe magatabania igongona rĩa kũmũcakaya mũtigairĩ Monica Kivuti, o igoti rĩgatabania igongona rĩao guothe bũrũri-inĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Koome augĩte kumana na kwĩhotha kwa Monica kũrĩ ona mũthenya ũrĩa atharĩkĩirwo atabanagia mĩhang'o yake rungu rwa hema mathaa-inĩ ma mũthenya, ũndũ ũrĩa rũhonge rwa igoti rũngĩka nĩ kwĩhotha harĩ kũheana motungata kũrĩ Akenya. Haha akĩanĩrĩra atĩ mĩhang'o ya magoti nĩ ĩgacokereria kuma gatatũ ga kiumia gĩkĩ tarĩki 19 nginyagia tarĩki 21 o tiga igoti-inĩ rĩa Makadara rĩrĩa rĩrakwo kũgacĩrithia ũgitĩri. Rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩkĩonekana gũkararania na riboti ya muthenya wa ira ya ciama ithatũ cia rũhonge rwa igoti arĩa maranĩrĩire kũrũgamia mĩhang'o yothe ya motungata ma magoti kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ. Ũrĩa warĩ president wa kĩama kĩa mawakiri Nelson Havi augĩte ona magĩcakayaga gĩkuũ kĩa Monica Kivuti, rũhonge rwa igoti rũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya kanya gaka na kũrũgamia mĩhang'o amu maũndũ mamwe marĩa marendekithia matikonainie na gĩkuũ kĩa Monica na matiagĩrĩirwo nĩ kũhĩnga mamirioni ma Akenya arĩa maretha ihoto ciao igoti-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwiruri.
Na tukimurika riboti ĩngĩ, thũgũri ya ũrĩmi na wendia wa mũgũka ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũhagũka thutha wa magavana kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ iria irũgamĩtie wendia wa mũgũka kuga matiĩharĩirie kũnyita itemi mũcemanio-inĩ ũrĩa wĩtĩtwo nĩ thingira wa iregi gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho. Maya magĩthiaga na mbere, kanjũ ya athuri a Kaya nĩnyitĩte mbaru kũhingwo kaimana kwa wendia wa mũgũka mwena wa gĩcũa-inĩ nĩguo gũthaitĩra mbeũ njĩthĩ. Njoroge wa Kimani ena riboti ĩno. Githagathago kiria kigumeire wendia wa mũgũka mwena wa gĩcũa-inĩ gĩtigũthiraga gĩatĩra thutha wa magavana kuma kaunti ithano cia mwena ũcio kuga matiĩharĩrĩirie gũcemania mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kwarĩria ndeto ĩyo. Rĩu rũciũ rwa wendia wa mũgũka rũkĩonekana kũhotoma thutha wa ikundi ingĩ kwĩyumĩria kwendekithia wendia wa mũgũka ũhingwo kaimana. Hatutaki mũgũka, tunajua unakuja unaingizwa kimagendo, lakini mũgũka hatutaki. Na hii najua kuna tetesi nyingi sana. Tunaonekana kwamba sisi tumesimama tu tunakosesha biashara watu wengine. Tunasema biashara hii inadhuru jamii yetu na lazima tukubaliane. Makiaria na andĩki a mohoro magavana ya matongoretio nĩ mũikarĩri wao ũrĩa nowe gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro moigĩte nĩ marabatara ihinda makĩria rĩa kũngania mawoni ma mũingĩ wa mwena ũcio mbere ya macemanĩtie na aruna a kuma icigo iria ikũragia mũgũka mũcemanio-inĩ ũrĩa wĩtĩtio nĩ president wa gwetha kĩhonia. Baada ya mashauri ambayo tumejadiliana na wabunge wetu na maseneta ambao wako hapa ni kwamba rais atabidi kidogo atuie radhi kwamba hatutaweza kukutana naye Jumanne hii, lakini tutakutana naye baada ya mkutano wetu ambao utafanyika Ijumaa wiki ijayo hapa Pwani, wa viongozi wote wa Pwani wa kisiasa na viongozi wengine wa takriban mbalimbali katika Pwani yetu. Baada ya mkutano huo tutakuwa tayari kukutana na rais tukiwa viongozi wa Pwani. Okaidinio kau kaja athuri a Kaya elders nĩ manyitĩte mbaru itua rĩa thirikari cia gĩcũa-inĩ rĩu makĩenda wendia wa mũgũka ũhingwo kaimana. Hiyo mũgũka kama vile ilivyo ama wenzangu walivyotangulia ni kwamba hatutaki kama viongozi wa dini wa Kaya. Tunakataa na tunakataa. Sisi mti huu una madhara na tunayaona kwa sababu vijana wengi sasa hivi wameathirika kiakili, familia zimevunjika. Ile tunaita social fabric imeharibika kwa sasa hivi. Makiaria na andĩki a mohoro athuri maugĩte kaunti cia gĩcũa-inĩ nĩcio ikoretwo igũmĩirwo nĩ ũhũthĩri wa mũgũka ũrĩa ũcũngĩrĩire makiri ma mbeũ njĩthĩ kũũrĩra ikeno-inĩ. We obviously understand the problems that mũgũka has on the youth of the country. Maya magĩthiaga na mbere, gavana wa Garissa Nadhif Jama nĩ ahithũrĩtie thirikari yake nĩ ĩrathugunda njĩra cia kũramata wendia wa mũgũka kaunti-inĩ ĩyo, akiuga nĩ ũkoretwo gĩcũngĩra kũharagana kwa mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ. While I appreciate the moves made by our colleagues in Mombasa and some other coastal counties, I must say that we are now also consulting. We are taking the necessary, consultations, with our clerics, with the assembly, with our elders, and also other stakeholders, so that we can eventually come up with concrete, final decisions on this matter. Akiaria hĩndĩ ya mahoya ma gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid al-Adha, Jama augĩte thirikari yake ĩrĩ mĩario-inĩ na anyiti itemi ngũrani kaunti-inĩ ĩyo mbere ya ikinyanĩirie itua rĩa mũthia. O kahinda-inĩ kau, Jama nĩ orĩtie atongoria kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya arĩa maranyita mbaru haro ya kũhĩtana na ũnyui wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia matige gũthing'ĩrĩria thirikari cia gĩcũa-inĩ ciĩtĩkĩrie wendia wa mũgũka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Na rĩu tũthiĩ nginya kaunti-inĩ ya Kiambu gwatinda mũrũrũngano matũũra-inĩ ma Gĩthima, Mũnyo na Komo gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Thika, mũingĩ ũkĩnegena nĩ barabara ciao gũthũka na rũkũngũ kũmagithia thayũ, ona thengia ya igoti rĩa mamirioni ma mbeca rĩrĩa marĩhaga kũhĩtũkĩra wenji wa mahiga na indo ingĩ cia mĩako. Aikari acio nĩ mokĩrĩire thirikari nĩ kwaga kũmahe gũtũ ona thengia ya gũkaya kwa ihinda. Mwandĩki witũ Mathew Ndung'u ena riboti ĩno.
O niguo gwatinda Matuuraini ma githima komona munyodi-ini ya Gatuanyaga kaunti-ini ya Kiambu muingi ugicina tairi ici barabara-ini na kuhanda mahua makimenereria guthuka gwa bara ciao iria itigitwo ihana mugunda. Mari na matuko ya maigi ikaria maugite gukugutira ikarika amuku yukoretwo thararitio ni bara ici guthuka thina uria utigite atwarithia ngari na nduthi magitara hathara nene. So kwitira huruka tutura garaji ginya riu tuthia ginya tugakomba ginya garaji tugakomba riu ginya tutirathie kou tondu tukombete ginya tukathinia ginya food. Hii gari wakati mvua ilianza pale kuna gaziwe nje pale chini. Mwanzo ilipiga miguu mbili. Ilikuwa ni mpya. Hiyo ni 60,000. Trip nyingine nikikuja ikafunja spring, main spring. Hiyo ni 10k. Ni mwezi moja hiyo. Alafu ukienda hiyo uwezi kosa gari kama 4-5. Zimefunga barabara njia ya kupiga miguu. Sigine rim geretie muno gukinyira ofisi ici ciothe gutire mundu renda gutuigua ni gugucanerio gutire mundu umenyaga wira wake ni uriku. Wakinya MCA ndaramenya wira wake ni uriku, MP ndoi farasi yake ni iriku, governor ndoi farasi yake ni iriku. Ni thina utigite atumia hatikaine makiria amwingi makoretwo makiremwo guthie kuheo ciana na angi gwikorwo gwatini wa kuherwo bara rukungu Matuuraini maya naruo rugitiga muingi kigeri-ini gia kunyitwo ni mirimu itiganite. Wambere ndungitwara mwana muraru thibitari ithue enyewe no kitwe kugia mwana ithue tuticiaraga riu ithue twatige na thana tukuhinga mwaka uyu ungi tondu wona wagitwe muritu kuma koma ungikera bara kuma koma gukinya guku no uciarire njira kanywe rukungu kahuruke uguo koguo ithue tuticiaragira riu ithere tutikona ira ciana tuthithuraga atongoria tuthuraga ateti no cio rugothera no tukona guo ndire muteti na ndire ndegira siasa-ini no ni nduritwo ihinda riri ngauga nginya wira ndiguthie na ndigwika mako nigetha njuke ndimamenyithie ni matuturite na korwo giacokerwo thaa ici githurano mamenye matingicoka ite-ini icio. Muingi worotete atongoria thirikari nene na ya Matuuraini kumahe ciiraniro matahingagia makihita guthararia mihango ya woi wa igoti nginyagia makaya mao matuike ma kuiguika. Ni kuma thaa ici guthie na mbere gutire toro ekuoyo Gatuanyaga akorwo ni mekuya toro mathi makoere rami uguo niguo twauga tondu wa mbere ikorwo guku Gatuanyaga ni kuroyo toro ni tucokerio kiria katiba itugite tucokerio. Katiba ni yugite thiini wa itura kiria kirauma kuo ni tubatie gucokerio 3% yakio. Ithu turaiga igoti ritu ritiganwo nario na gutire gucurwo kuoyo ringi komo na munyo na Gatuanyaga kanjo inukio uguo inukite tuikare na bara tukimenya ithu gutire kindu gitu tukionekaga. Moritie thirikari ya Dagitari William Ruto kumete kabuna kumathondekera bara ici iria maugite no ikorwo na uguni munene wa gukiria wonjoria na kugucia igithia. Muingi wa gukugitio guthie na mbere na gutharario kui na mihango ingi nginyagia thirikari igwe kiriro kiao na kumakira bara kuma Itũũra-inĩ ria Githima gicigo-ini kia ubunge gia Thika kaunti-ini ya Kiambu. Ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u. Nĩ ngatho Mathew Ndung'u nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ wega mũno makĩria ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini twĩna riboti makĩria wona twacokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kumemwe nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Mitino ya miaki ing'oki citiganite ta cia ng'aragu. Sai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Ona athira mugunda ndaigua taingirira maithori. Mbura ya El Nino ihanite ta mutu ubatie ni gwitikirika mahinda-ini maya. Mumera ugirio ni ng'ombe gutiri na irio cia ng'ombe gutiri cia ciana nini atumia matiri runyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forest. Niguo gutigirira no wagia na umenyo wigie maria maturigicĩirie nyitanagira na mwandiki witu gitawa Wanjiku mutamburuko-ini wa mohoro muthenya wa Jumamothi.
gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ wega nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na rĩu mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩũga Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga marokire kũrũrũngana magĩteta kwaga thitima kwa ihinda rĩa mĩeri 5 rĩu. Kũringana na aikari aya, transformer ĩrĩa yaheanaga mwaki mwena ũyũ yakuirwo nĩ kambuni ya Kenya Power na ĩrĩa maraheirwo ĩkĩhĩa ĩndĩ ndĩrĩ yacenjio. MCA wa mwena ũcio akiuga ona mageria gũkinyĩra kambuni ĩno gũtirĩ anja maheagwo. Wainaina wa Kĩaria nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ mũingĩ wa itũũra rĩa Kĩũga Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga makĩrũrũngana gũteta nĩ wagi wa thitima itũũra-inĩ rĩrĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Kũringana na aikari aya, thĩna ũyũ wothe ũcũngĩrĩirio nĩ wagi wa transformer, amwe hau kabere marĩ na transformer njega ĩgĩcoka gũcenjio nĩ kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power na makĩreherwo ĩngĩ ĩrĩa yacokire kũhĩa. Kĩrĩro gitũ nĩ thitima. Gĩtũmi tondũ twĩna makĩria ma mĩeri 5 kuma thitima yathie. Transformer yarĩ ho mbere yarĩ ya weight ya gũkua andũ 500 na rĩu ĩrĩa ĩrokire rĩu ndĩkane ya gũkua andũ 50 tukane ya gũkua 80. Koguo nĩkĩo ĩroika mekĩra mwaki ĩgoka ĩkahĩa. Aikari aya maugĩte kwa ihinda iraya makoretwo magĩtangĩka nĩ wagi wa thitima, kuona transformer ĩno yahĩire ndĩ yacenjio na arĩa mahũthagĩra thitima mawĩra-inĩ mao matigĩtwo magĩtangĩka. Kũrĩ andũ arwaru mena macukari silage ciao no nginya cingĩkorwo fridge-inĩ rĩu makaruta wĩra mũnene mũno wa gũthiĩ kwetha kũrĩa mangĩthiĩ gwĩkĩra fridge silage ciao nĩgetha nyamũ yao kana ndawa yao ikorwo active. Nĩ hũthagĩra freezer ya iria, ũgakora iria nĩ rĩathũka rita ta 100 rĩmwe tũrarĩkia maĩ-inĩ na nĩ kũriski hĩndĩ ũrarĩkia maĩ-inĩ no ũroke gũtwara rũciũ ũkore nĩ rĩthũkire. Nĩ tũrathĩa mahuti ma ng'ombe, niĩ ndĩ mũrĩithi ndĩathĩaga na macini ihũthagĩra thitima, maĩ nĩ gĩthima hũthagĩra thitima. Ũguo maũndũ macio mothe rĩ maraboci mũndũ athiĩ akagũre maguta. Hizo maguta mena goro mũno, ũkonaga nĩ ũrahũthĩra maguta ma 600, 1000 o mũthenya. Rĩu ona kĩrĩa ũrendia rĩ hatirĩ kĩndũ ũrona. Ciĩko cia ũici itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ ciongererekete, aikari makiuga mathaa-inĩ ma ũtukũ marakora ng'ombe na ngũkũ ciyĩtwo, ũndũ ũrĩa ũcoketie thutha ũthii wa na mbere wa itũũra rĩrĩ. Niĩ na gwakwa nĩ ndĩraiyĩtwo, gũkaingĩrwo kwa ng'ombe na gũkaiywo nĩ mũndũ ũtukũ twĩ toro tondũ tũtirakĩigua na tũtirona, tondũ ona ũngĩkorwo wĩna kĩrĩa nyamũ ciaku cia kũrora nĩgetha wonekana kwĩna mũndũ ũraingĩra kũu gũtirĩ thitima. Usalama kana ũgitĩri ũgacoka na thĩ gĩtũmi tondũ ona ikorwo no atimia kana ciana citiragĩthiĩ ũtukũ. Rĩu biathara citũ cigacoka thĩ, alafu ũgitĩri witũ tũkona nĩ ũthiĩte thĩ ona ningĩ tugakorwo tũrĩ ũgwati-inĩ. MCA wa wadi ĩno Jinaro Jamumo augĩte akoretwo agĩkinyĩra kambuni ya Kenya Power kũmacokeria thitima ĩndĩ gũtirĩ makinya matacũkagio, akiuga no makoretwo magĩtũmĩrwo bill cia thitima. Ngoria atĩrĩrĩ, mũhecimi ũyũ wathurirwo gũkũ rĩ ona ndangĩtũiguĩra tha na arĩa agĩtũtũmĩre maĩ na arĩa tũhe maĩ ma gũkĩrĩmaga namo, ona ng'ombe tũrarĩmĩrwo na thĩna mũhecimiwa. Ũmũthĩ kwĩ Jumatatũ twamera ũhoro macurikĩre rũciũ noke na wona maga gwĩka ũguo na niĩ nĩ ndĩramera aikari a Kĩũga, aikari a Kĩanjogu, aikari a Kĩnyaga othe nĩ tũgacemania nao mũthenya ũrĩa tũgũtua kũrĩa wabici-inĩ nĩgetha angĩkorwo matirahota kũruta wĩra tũteithanie nao kũruta wĩra ũcio na wona twagĩũka gũtigagĩkorwo gwĩ gũkene. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩũga Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩaria. Na riboti ĩyo ya Wainaina wa Kĩaria nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Ĩtĩkĩra tucemanie o rĩngĩ wona ciahanda thaa 3 nĩ ũndũ wa riboti ici na ingĩ nyingĩ na njĩra ndikandikĩru. Mũtwari witũ na njĩra ya ciko hwainĩ wa ũmũthĩ auma wagaki wa Mũthoni, niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege.
Kameme TV, muthegi wa ruriri. Wanarĩrĩria gũikara mwena wa Naikuru twina broti cia 8 acre na no ciringi 450 tu. Broti ici ciĩ hakuhĩ na Lake Nakuru National Park. Ithwe Bomaling twendagia mĩgũnda ĩna ready title deeds ĩrĩa irathoma rĩtwa rĩa kambuni. Transfer ya title deeds kuma harĩ ithuĩ gũthiĩ kwĩ we mũgũri nĩ thikũ 14 tu. Twaga gwĩka transfer na thikũ 14 tũgacokia mbeca ciothe hatarĩ gũtinia. Broti citũ ciothe nĩ value added, tũkairiga wega nĩ ũndũ wa security yaku. Go book site visit hora 0717 500 100 or rĩngĩ hora 0717 500 100. Office citũ ci Parklands West Park Suites. Boma Lake Concepts. Dream it, own it. Utari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Oh yes, metafarra ya magerio mitambo-inĩ ya Kameme TV. Yes, gakihoka holiday ya kiuma wega no wakienjoy na wagikenera. Santa twakiuga wethesha pochi na best now. Yes, wethesha pochi na best now. Thigũkũ yaku ndi magari na mbeca ciringi 500 kuri andũ erĩ. Ciringi 300. Yes, cash money kuri andũ na bonus ya shilingi 10,000 kodegana kuri ado atatu ciake shilingi 10,000 cash money. Oh yes, then wa paybill number ihodho makirikia mami 137171 137171 account demo wake amount shilingi 900 weka gokia mami my brother my sister dokere wakaga mweke kwa besha kumagwa Kameme TV wiki yaku ri ya brerie wina shilingi muhuko na holiday yaku irikiro wega wina shilingi muhuko ya gwifaga nayo wike maundu matiganete. Paybill number ni 137171 account demo wake amount 99 boba rikana rwatha kamaita maige nogo mweke wa kwako hotana urathi na mbere wa batirete na bado ukarumura maita mana mothe wana yedhaka. Twende kazi, mweke no wakukia mami. Magerio anetata ayufu wata kana jeso mweno ria darora no hikana magerio tirido wasana siakwa moro wa mare wa maito teruti yakwa vera teratanie ikihoka magerio. Oh yes, metafarra ya magerio mitambo-inĩ ya Kameme TV. Yes, gakihoka holiday ya kiuma wega no wakienjoy na wagikenera. Santa twakiuga wethesha pochi na best now. Yes, wethesha pochi na best now. Thigũkũ yaku ndi magari na mbeca shilingi 500 kuri andũ erĩ. Shilingi 300. Yes, cash money kuri andũ na bonus ya shilingi 10,000 kodegana kuri ado atatu ciake shilingi 10,000 cash money. Oh yes, then wa paybill number ihodho makirikia mami 137171 137171 account demo wake amount shilingi 900 weka gokia mami my brother my sister dokere wakaga